Mugambo wa murimi ukireherwo ni CKL Africa Limited. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi macumbi maingi ma ng'ombe maria ungigomana namo matuka-ini ni macumbi maibango. Ni wega ngwire migunda iria yothe ikinyeire ng'ombe ciao iheagwo cumbi umwe na macumbi maya muno metagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited iria tene yoikaine ta Coopers. Ungikona tucau tunini tutakinyitie mieri 6 ni makoragwo na cumbi wa CKL Extra Legends. Mori nayo wona yakinyia mieri 6 onginya haria gakorwo igitia ndume mena cumbi wa Maclick Plus. Ng'ombe nayo yatigaria mieri 2 niguo ciare niguo koragwo ikiharirio niguo erute mwana mwega na mena cumbi wa Maclick Dry Cow. Riria ng'ombe yarikia guciara ni kuri minerals ikoragwo ikibatara na minerals ici ciothe ni ikoragwo ikionekana na cumbi wa mwanya muno, cumbi wa Maclick Super. Ng'ombe yaku nayo ingikona iraruta iria ringi biu ni irabatara biomolecules cia mwanya na ici cionekaga thiini wa cumbi uria witagwo CKL Extra Champs. Murimi riria riothe wagithie nduka-ini kugurira ng'ombe yaku cumbi tigakirira na mwendia tondu mwendia agukwirira cumbi uria akuona faida nene no ti cumbi uria uguteithia ng'ombe yaku. Wagithie kugurira ng'ombe yaku ya gukamwo cumbi tigirira cumbi ucio umete kuri kambuni ya CKL Africa Limited. Murimi umuthi twi guku Kariua nayo Kariua ikandara ni ndiraritie muno uhoro wa kahua muno makiria kuria mwena wa Thaya kuria arimi marakorirwo makirihwo gatagati-ini ga ciringi 140 na 158 guku mwena wa Murang'a tiga no factory imwe irakoretwo ikiriha ciringi 140 gutiringi tokoretwo tuiguite. Ni wega njuge ati kahua ni gakuraga wega muno guku mwena wa Murang'a na ngwamba gutuma hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 wirorere kahua ke hau. Na riri ni itura ria Kariua na Kariua hakuhi muno na barabara ya nyoka no ungirora barabara-ini ino kindu kiria ungiona kiingi ni miti ya mibariti na mibao. Hari twajitagwo Ruth Wanjiku Muiruri guku ni Kariua Kandara na guku turimaga kahua na mugunda uyu witagwo Elick Farm na ni nie manager. Ruthu mwina eka cigana na miti igana ya kahua? Twina eka 30 na twina ihua 17,000 na 500. Kahua gaka ni gatukanu, twina Ruiru Grafted, twina SL na twina Batian, na hari kihua githiete muno ni gikinyagia kilo 20 no gutiri gitakinyagia 10. Koguo average ni tukoragwo na ta hau 15-ini. Watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona kahua kau kao na kahua ta kau tungirima kihua gia tuheta average ya kilo 15 mbeca ni cionekana. Ruth taringithania kahua gaka murimaga ka SL Ruiru Grafted na Batiani. Gitua kuringithania kahua mithemba ino 3 yothe ni performagi undu umwe no riu ngirora maundu me mothe kahua karia kega muno kuringana na zuni iria turi ni Ruiru Grafted tondu gatinyitagwo ni mirimu ta leaf rust na
CBD na ndukuhuthira ndawa nyingi. Tungirora ta SL ni gaitikaga muno na gakahia ba no gakora ni uratumira bia nyingi muno guka maintain. Nayo Batian ni heavy feeder nayo ngiaga kumirora wega ni guku let down tondu yendaga kuhuna piu. Tacokera haha Gitua kuringithania kahua mithemba eno etatu yothe ni performagi undu umwe, no riu ngirora maundu me mothe kahua karia kega muno kuringana na zuni iria turi ni Ruiru grafted tondu gatinyitagwo ni mirimu ta Reef Rust na CBD na ndukuhuthira ndawa nyingi. Tungirora ta SL ni gaitikaga muno na gakahia ba no gakora ni uratumira bia nyingi muno guka maintain. Nayo Batian ni heavy feeder nayo ngiaga kumirora wega ni guku let down tondu yendaga kuhuna piu. Ruth, kahua guku gekite wega u niki? Kahua ni kari karenda na he bata wi murimi ukorwo ukirumirira karenda yo wega. Ni kuri kurimira kuria twambagia Januari kuseha oro Januari oro iyo kuri kindu twitaga handling mweri wena. Kuma hau ni kuri hindi ria mbura yaura after thutha wa wiki igiri tukahe fertilizer ukahe thumu wa mahiu. Kuma hau ugikinya ihinda tariri turi no gutua kahua no ungiruga utwike riu hari undu utaneka ndugukorwo na magetha maria magiriire. Ruth, kahua murendeirio no? Tariu turendeirio ni kambuni etagwo ICM karari gatagati-ini ka 350 na 394. Ruth, riu aria na andu aguku Murang'a. Andu aguku Murang'a no ndimwire muke guku gwitu nigetha muone kahua uria turimite, na muti uria wi bia muno guku ni muti wa kahua. Ndungiona mufao, ndungiona mufariti. Muti uria tuhandite ni muti uria uratuhe bia, na muti uyu ni mwega. Ni twandikaga andu aingi magateithika kuma icagi-ini iria ikuhiriirie, na to muthe ni tugutua kahua na nyuma na andu 60. Na hindi ria turatua wega fiu, hindi ria kahua gekeru wega ni nyandikaga andu kuma 150. Ruth, tamacokerere. Andu aguku Murang'a no ndimwire muke guku gwitu nigetha muone kahua uria turimite, na muti uria wi bia muno guku ni muti wa kahua. Ndungiona mufao, ndungiona mufariti. Muti uria tuhandite ni muti uria uratuhe bia, na muti uyu ni mwega. Ni twandikaga andu aingi magateithika kuma icagi-ini iria ikuhiriirie, na to muthe ni tugutua kahua na nyuma na andu 60. Na hindi ria turatua wega fiu, hindi ria kahua gekeru wega ni nyandikaga andu kuma 150. Nie hau ndikuongerera tondu wa maitho naguo ndautiga hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Murimi, macumbi maingi ma ng'ombe maria ungigomana namo matuka-ini ni macumbi maibango. Ni wega ngwire migunda iria yothe ikinyeire ng'ombe ciao iheagwo cumbi umwe, na macumbi maya muno metagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited iria tene yoikaine ta Coopers. Ungikona tucau tunini tutakinyitie mieri 6 ni makoragwo na cumbi wa CKL Extra Legends. Mori nayo wona yakinyia mieri 6 o nginya haria gakorwo igitia ndume mena cumbi wa Maclick Plus. Ng'ombe nayo yatigaria mieri 2 niguo ciare, niguo ikoragwo ikiharirio niguo rute mwana mwega, na mena cumbi wa Maclick Dry Cow. Riria ng'ombe yarikia guciara ni kuri minerals ikoragwo ikibatara, na minerals ici ciothe ni ikoragwo ikionekana na cumbi wa mwanya muno, cumbi wa Maclick Super. Ng'ombe yaku nayo igikona iraruta iria riingi biu ni irabatara biomolecules cia mwanya, na ici cionekaga thiini wa cumbi uria witagwo CKL Extra Champs. Murimi, riria riothe wagithie nduka-ini kugurira ng'ombe yaku cumbi, tigakirira na mwendia, tondu mwendia agukwirira cumbi uria akuona faida nene, no ti cumbi uria uguteithia ng'ombe yaku. Wagithie kugurira ng'ombe yaku ya gukamwo cumbi, tigirira cumbi ucio umite kuri kambuni ya CKL Africa Limited. Ngeamukira muthingi wa urimi kuma guku Kariua nayo iguku Murang'a. Njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CKL Africa Limited. CKL Africa Limited ni kambuni nguthi na yoikaine ya guthondeka macumbi ma mahiu. Mathondekaga macumbi ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you.